Theophilus TV, Murata wa Ngai.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Ni watinda wina thayo wa Ngai. Ni ndatinda na gikeno kia Ngai witu na ndatinda menyereirwo ni Jesu witu na ngakena ni tondu wa thayo wa Ngai ona utugi wa Ngai. Ngakena ni tondu wa Ngai gutwihokera muthenya uyu wa umuthi mahoya ma hwaini
tukinyitanira nawe nie thiini wa studio ya Theophilus TV murata wa Ngai kigongona-ini kiria tuhetwo nie nawe ni Ngai na tukehokerwo nigetha tucemanagie ho hwaini rucini mathaa mothe tukera Ngai uria tubatarite. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika maundu mega na Ngai witu aromuririkana. Nigetha tuingire mahoya-ini lekei na utungata-ini lekei twambe turie rutha kwi Ngai. Ni wega ni tondu ni uri utugi munene Ngai. Ni wega ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ni wega ni tondu ni uri thayu uri urekagiriria ngoro-ini cia andu aku na ukarekereria meciria-ini ma andu aria wendete. Ndahoya gutherio na kwomurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe na tondu Ngai wi Ngai twarana hamwe na ithui. Itikira guturirikana ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Naria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya twagomana nao ndagika-ini no na ithaa riri mari mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja ona mari bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na tondu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, ritwa rĩaku rirotũgĩra, ritwa rĩaku rironeneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra wothe ũrĩa ũrutĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio-inĩ ĩno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao na arĩa tũranyitanĩra nao na arĩa tũrarutithania wĩra nao. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ Ngai ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũgĩ, ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku nigetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Ndikongerere kana ndute ona Ngai kĩgongona kĩa manjari ũrĩa ũrenda nigetha ngũteithie na ngũgocithie. Nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai wa igũrũ. Ndeiga moko-inĩ maku, ndaiga athuri aya moko-inĩ maku na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ twarana na ithuĩ nigetha ũnene waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ukirwo niagiriire kũragwo tondu uri
maguta agikura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ amenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Jesu wi mwarĩrĩria maũndũ-inĩ o mothe na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene ũrĩa tũhotanagĩra naguo. Watinda atĩa kũrĩa watinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũikaire atĩa? Mathaa-inĩ maya rĩ nĩkĩ ũreka? O ũndũ ũrĩa wothe ũreka nĩ ũragocithia Ngai naguo. Ũndũ ũrĩa wothe ũreka nĩ ũratĩithia Ngai naguo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, tũtĩithie Ngai witũ na twambararie Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana agarũrũke. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, mũtaũri witũ na ciĩko twĩ nake ũgwĩtwo Milka, twĩna producer witũ ũgwĩtwo DJ, na tũrĩ na maitũ wa kĩgongona ndarĩ haraihu, na Ngai witũ amũrathime. Na ona Pastor Dani no ndamuona mũhiũko. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Tũrenda atĩrĩrĩ, tũtekũrĩa marĩhi, tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, na nĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, tũrĩkie tondũ nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ndũmĩrĩri ya kũguũrĩrio 12, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũtaũkwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na ndakorire Jeremia nĩ twaranaga mũno mũno na kũguũrĩrio, na nĩ ũiguire rũcinĩ maandĩko magĩtwĩra tũrathoma nĩgetha tũtaũkwo maũndũ ma matukũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ngakena nĩ kũmenya mwĩrĩ ũcio waku nĩguo hekarũ ya Ngai, na nĩguo tũrendwo tũmĩmenyerere mũno, ndĩkagĩe rũkũngũ, ndĩkagĩe gĩko, ndĩkagĩe ndũrũ, tondũ mwene hekarũ hakuhĩ kũmĩtonya. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11, 10 na tũgagĩkinya harĩa tũgĩkinyĩte harĩa ha kamũra-inĩ ga 13, na no tũcokerete rĩngĩ na rĩngĩ kamũra-inĩ ga 10, na nĩ ngwendaga ũmũthĩ tũthiathiĩ nĩgetha tũthome kũguũrĩrio 12, nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda tũmenye na tũnyite. Na ngetĩkia ũrĩ o hamwe na ithuĩ, na nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio,
na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũtaũkĩtwo, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũmenyete marĩa tũkwaragĩria ũhoro wa mũrũcinĩ nĩ Jeremia. Githĩ ndwaririkana kamũrainĩ tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rũcinĩ arĩa tuma nao mahoya ma rũcinĩ? Na rĩu rĩ, Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũroima njĩra-inĩ cia Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũraga gũtĩithia Ngai ũrĩa we, no Ngai ndanogetio nĩ ithuĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 11 na tũtigũcoka na thutha rĩngĩ, tũingĩre thĩinĩ wa kamũrainĩ ka 14. Anga nĩ tũkũra hanini, ke twambĩrĩrie kamũrainĩ ga 13. Mwathani arogocwo. Na thaa o ĩyo gũkĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa itũũra rĩu gĩkĩmomoka. Gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ gĩkĩgĩa thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. Na itũũra rĩu maandĩko maroiga rĩkĩmomoka. Nĩngwĩciragia ũhoro wa gĩthingithia, na no ndĩrawĩciria mũno, na ngera Ngai ahithe na akũhithe nĩ tondũ wa gĩthingithia gĩa thĩ. Na gĩthingithia gĩcunjĩ gĩa 10 itũũra rĩmwe rĩmomokete nĩrĩũragaga andũ aingĩ. Ta rĩu haha rĩroiga rĩoragire andũ 7,000 gĩthingithia kĩu. No tareke ngwĩra mũrũ na mũrũ ithe witũ, 7,000 nĩ andũ aingĩ mũno. No taririkana gĩthingithia kĩrahũrire bũrũri wa Turkey, itũũra rĩmwe tarĩ gacagi kamwe, nĩ andũ aigana makuire na gĩthingithia kĩu. Nĩkĩ nakĩ gĩathũkangirio thĩinĩ wa itũũra rĩu? Taririkana wĩra mũritũ ũrĩa warutirwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ 7,000. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ 30,000. Ũyũ nĩ Ngai wa gũthakwo nake, ariũ na arĩ ithe witũ. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ndarahũthĩra indo mũĩ gũthondeka. Ta rĩu mbara ya Ukraine na Russia rĩ, indo iria marahũthĩra rĩ nĩ indo iria mũndũ oĩ gũthondeka. Ĩta njĩra mũndũ ũrarũa nawe, na kĩrĩa ararũa nakĩo nawe rĩ ndũĩ gũthondeka. Nũ ũĩ gũthondeka rũhuho? Nũ ũngĩhota gũthondeka ngwa? Nũ ũngĩhota gũthondeka marurume? Nũ ũngĩhota kuuria mbura ĩthererie andũ? Ngai ũyũ ũranina andũ 7,000, Ngai ũranina andũ 30,000, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũrĩ hinya, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Na itũũra rĩrĩa Ngai ũyũ ekwerekera, matũũra marĩa mothe ekwerekera na njĩra ya gĩthingithia, gũtirĩ gĩthingithia gĩkũraga andũ anyinyi. Ũguo nĩ tũbatiĩ nĩ kuma twĩthare na twĩmenye mũno na twĩtaũkwo mũno, nĩgetha twĩtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũngĩkora thĩ umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Gĩtĩ gĩa thamaki weyohania nakĩo, igũrũ rĩrĩ weyohania nakĩo narĩo nĩrĩgũkũrũĩrĩra ũũru-inĩ ũrĩa werekeire kwerekerio thĩ nĩ igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguonaga ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩe na ihoya special, ihoya rĩa ruo o harĩa mũndũ arĩ, nĩ tondũ kwĩ maũndũ mambĩrĩirie mategũtigithĩria.
na waria rĩngĩ andũ makona hihi ta waririe mũno, rĩngĩ hihi ta ugire mũno, no rĩ twaga kugĩrĩria ũndũ ũyũ andũ matikũigua na matikuma methare. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ makĩũragwo hĩndĩ ya gĩthingithia kĩu, na arĩa matigarire magĩtigĩra mũno makĩgoca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ tondũ wa kuona gwaku ũrĩa Ngai ang'aũrania andũ na ũrĩa Ngai ang'aũrania thĩ, matigari nĩ mekũgoca Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Ngaigua kĩeha nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũrimũ wa COVID, tondũ andũ ona makua, andũ handũ ha gũcokerera Ngai nĩ gũkena marakenire nĩ kwaga gũkua, na maroiga nĩo matigari ma COVID, mararĩa na maranyua, maracokerera maũndũ-inĩ ma ũndũire, maracokerera maũndũ-inĩ ma waganu. Gĩthingithia nĩ kĩmomokete, nĩ kĩringĩte thĩ, na Ngai nĩ ambĩrĩirie wĩra wake na ithingithia. No kaigua nĩ gwakua andũ 30, 30,000, nĩ gwakua andũ 100,000, nĩ gwakua andũ 5. Na ũndũ ũcio ndũratũma ũgoce Ngai, ũndũ ũcio ndũratũma wĩtigĩre Ngai, ũrathiĩ na mbere na kwagana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tũgoce Ngai ithuĩ tũtigarĩte na tũtĩithie Ngai. Tũtikũnyitanĩra na andũ arĩa aganu, tũtikũnyitanĩra na andũ arĩa maraina nyĩmbo itarĩ cia kũgocithia Ngai, tũtikũnyitanĩra na andũ arĩa maraina nyĩmbo cia Kaini. Bwana asifiwe sana. Mũhĩrĩga wa Kaini. Tũkũnyitanĩra na andũ arĩa mena rwĩmbo ruotoria, andũ arĩa mena rwĩmbo ruogoci, andũ arĩa mena rwĩmbo rwĩ hinya, rũrekagĩrĩria hinya na presence ya Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ na arĩa matigarire gĩthingithia-inĩ kĩrĩkũ? Gĩthingithia-inĩ kĩu, arĩa matigarire magĩtigĩra mũno, magĩtigĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩgoca Ngai ũrĩa wa igũrũ, magĩtigĩra mũno. Kũgoca kwao gũgĩkorwo nĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ithingithia ĩkoragwo arĩ haro ya Ngai, tondũ nĩ maandĩko. Marurume makoragwo arĩ haro ya Ngai. Ũguo waigua nĩ kwagĩa na ituĩka, nĩ kwagĩa na ithingithia, ũkamenya nĩ mahũra ma Ngai, ũkamenya nĩ mbara ya Ngai, na ũkamenya nĩ Ngai ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa monire magĩtigĩra mũno na makĩmenya ĩno nĩ mbara ya Ngai, ũrĩo hau ũmĩtie ngoro, nĩ atĩ ũngĩ wetereire kuona, nĩ atĩ ũngĩ wetereire kũigua, nĩ atĩ ũngĩ wetereire wĩrwo, nĩ atĩ ũtonete, nĩ atĩ ũtaiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũteroreire. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 14 gakoiga atĩrĩrĩ, haro ya kerĩ nĩ yathira, harĩa ĩrĩa ya gatatũ nayo ĩgũka o narua. Tarekei ndĩmwĩre, okorwo tũtirĩ tũrataũkwo, twĩ mahũra-inĩ ma Ngai, twĩ iherithia-inĩ rĩa Ngai. Ndarĩirwo nĩ mũthuri ũmwe tuma nake handũ mathiko ma kamwana ka mũthuri, my friend mũno mũno, tũthomete nake kũrĩa itũra rĩa Gathaithi, na nĩnjĩrirwo ndĩmũgeithie. Twatinda na mũtungatĩri ũgwĩtwo Mwangi John, Aida wa John, Mũgei wa Cotha, tuma nao kũu ithuothe. Na Mwangi John Ngai agĩkũrathime, tondũ nĩ ũkĩnyitire ũgeni wega. Mwangi John nĩ ũrĩa wĩinĩte korwo no wende. Nderwo nĩ mũthuri ũngĩ atĩrĩrĩ, Bishop nĩ tũkwenda tũhoe mũno,
muthuri ukiri angeithia na gikeno kinene muno tondu itura ritu turathikire ciana turanoga turataraga tukona thutha wa mweri umwe ni guthikitwo ciana hakuhi 10. Bwana asifiwe sana. Hakuhi 10 na ni ciana marigithathi maitura riu anake na iritu. Ngai witu ni mwihokeku. Ajira ni tukwenda tuhoe muno tondu kwina ruo aciari maragererio ni tondu wa gutigithukanio na ciana ciao. Ngai ni atuiguirire tha na Ngai aiguirire bururi witu tha. Ngai ni akuiguirire tha we na akuiguirire tha na family yaku, na Ngai ajiguirire tha na ajiguirire tha na family yako. Ajirire muthuri marathikire mwanake na muiritu arahana ta aguruka kiugo kiria ahuthirire. Na riu uhoro uria wa magegania ni ati hatiri wina mwana. Uguo muci ucio ni weka atia ni wathira. Andu aitu ni ndamwirire gikuo ni kihingurirwo. No muthi ni ndongerera undu ungi iguru ri ucio twi mahura-ini ma Ngai. Maundu maya marekika ti makuga cindwe. Ni maguthie maru-ini na kuherera Ngai na kwambararia Ngai. Ni ukaigwo gatengera maru-ini kuhera. No kera Ngai ni ndahera thambia na utherie. Wahurirwo thimu ni mwanake waku waigua no mugima, ira Ngai ni thengio. Wahurirwo thimu ni muiritu waku waigua no mugima, ira Ngai ni thengio. Wahurirwo thimu ni your brother ni your sister ukaigua mena thayo wa Ngai, ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Uru uria uri kuo no ruru uria uri kuo ndwicenjia na ndwitigithiria ari na reithe witu. Tutoiburite mawihia na mawaganu maitu tondu twi mahura-ini ma Ngai. Haro ya mbere kwambiriria nethio na mbere nayo. Haro ya keri kwambiriria nethio na mbere nayo. Ta wicirie uhoro wa mundu wa nja uyu wi thiini wa maandiko ma kugwiririo 17 ati Babuloni uria munene wa nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Bururi maundu maria winaguo mo maramari ariu na arithe witu. No tuthaithire Ngai muno ndagaturihirie mawaganu ma tongoria. Ndagaturihirie mawaganu maria mari wabici. Tondu maundu mo maramari maria me wabici, maria me ite-ini, maria mari na tongoria, maria mari na andu a kanitha, maundu mo maramari maria me na andu aya ni maingi. Maundu mo maramari maria twina mo ni maingi. Bwana asifiwe sana. No ni mari tuoni njohi ya uiru. Othe ni manungite thakame. Othe ni manungite kunubana. No ni manungite kwirihiria. Uguo kwina maundu mo maramari ma bururi marite mawabici mamwe makamanina. Na riu andu maratoga o kwirihiria, maratoga o bara. Ngai ni atuiguirire tha na iguirire bururi witu tha. Tondu bara ici tutiitoria tutari thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uru tutiitoria ari na reithe witu tutari thiini wa Mwathani. Tutiutoria. Uru tutiutoria. Ati ngiona mundu muka ucio muriu akario ni thakame ya andu aria amure na thakame ya aira a Jesu. Na ndamuona ngegega o kugega. Nake muraika akinjira atiri wagegio niki? Nigukwira hitho iyo ya mundu muka ucio na ya nyamu iyo imukuite iyo ina mitwe mugwanja na hia 10. Bwana asifiwe sana. Ngai no eguthii na mbere na gutuhe hitho
na Ngai no eguthii na mbere na gutuguriria tondu muraika wa Ngai niwe werire mundu ugwitwo Johana wa Makio niki na wagegio niki nigukuhe hitho ya mundu mukocio na ngutaririe wega uhoro wa nyamu iwe mukuite na nguhe hitho cia maundu maingi muno tiga kugega no tige kumaka uguo ni Ngai uguthii na mbere agituguragiria maundu maritu muno na mangitutie nyita na tutie tauku no tondu maguuritio ni Ngai tondu maheanitwo ni Ngai mamwe mamo ni mekuhinga na tutimenye na mangi mahinge na tumenye. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ari na rithe witu bara iria iri kuo cia mbere na cia keri na uru uri uri kuo wi kuo ni tondu wa waganu witu ni tondu wa mehia maitu niguonaga ari wega ari na rithe witu tugithii na mbere na utungata uyu turi o gatagati-ini wa utungata turirikane bururi uyu witu no tutikoige maundu maria mekuo matikahinge rekei mahinge tondu irathi urahinga no ngihingiririo na thini kuragwo ta Perez Uza uria wanyitiririe ithanduku ria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aturathime. Nigwenda twambe tuingire rwimbo-ini tuheo rwimbo na tuheo rwimbo rwa kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini na rwimbo ruru rugithiaga na mbere ari na rithe witu twambe tuoe ihinda ria kuhoera uru uria uri kuo thiini wa bururi-ini bara iria iri kuo ngucanio iria iri kuo twire Ngai aririkane bururi witu wa Kenya na wona twarugama mwanya-ini na ithenya-ini tondu ni maundu maria twi thiini wamo ni maundu maria mekuo tutaririo ni ibuku ria Jeremia. Ngai uyu ni egukuiguirira tha na ni ekunjiguirira tha. Ngai uyu ahonokie mwana waku wa kairitu ahonokie mwana waku wa kahii na ahonokie muthuri waku na mutumia waku. Ndera mundu ungi turetha njira ya ihonokero turetha njira ya ihonokero mwathani arotuiguirira tha ni njira turetha ya ihonokero na njira ihonokero ni iriku ni kuhera mawihia na mawaganu maku. Ni gwenda tuingire mahoya-ini ndina ruo ni tondu wa bururi ndina ruo ni tondu wa ciana citu ndina ruo ni tondu wa kanitha wa Ngai ndina ruo ni tondu wa wira uria Ngai witu ahete na akuhete. Tareke twambe tuingire ihoya-ini turirikane bururi tareke twambe tuingire ihoya-ini turirikane andu aria turi nao matura matiganite mabururi ma nanja Ngai amaririkane na meke wega. Tareke twambe tugie na ihoya ni undu wa bururi no kihoya ni undu wa bururi ri bururi ungikihonokio takiri na andu ri ungigiturwo no hoera andu aria mari thiini wa bururi-ini ucio nigetha mataukwo na mamenye ati githigithia gia thi gigiuka Ngai agutharire ruciaro rwaku githigithia gia thi gigiuka Ngai atharire ruciaro rwakwa githigithia gia thi gigiuka Ngai ahonokerie kirindi giki ndungata ici tutungataga nacio arata ya Ngai amahonokie tondu githigithia gia thi ni gikuonekana na giuke kiri marakara ma Ngai na marakara ma Ngai magiuka ariu na rithe witu rekei tukorwo twihithite na ithuĩ tukwihitha kiugo-ini kiega kia Jehova Jire. Tukwihitha atia na njira ya mahoya githigithia kingiuka ku bururi-ini uyu thina ungiuka ku bururi-ini uyu nigetha tutigithukanio na uru ri na bara iria iri kuo ri niku tungiurira no turire mahoya-ini ariu na rithe witu. Reke tuheo rwimbo nigetha o hari uri witware mbere ya Ngai wire Ngai akuririkane na akuhithe kuri uru wothe uria wathiriirio ni uguka na uru ungi ndakwira ti wa gukumithia ni wa gutuma ritwa ria Ngai witu rigocwo na ni wa gutuma ritwa ria Ngai witu rinenehe. Uru uria ungiuka ti wa gutuma ritwa ria Ngai witu ricambe ni wa gutuma rinenehe tondu ni njui Ngai e wira-ini
reke tuheo rwimbo. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩ yo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime
meya ni musukani akiuga ene maruta ukomboini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'ethe
manyu mwa maratini bia Ngai. Ngai nĩ twakwambararia mũno na twakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maigua na matũ mao makũrĩrĩre, magũkaĩre, makwĩnyihĩrie, makũherere nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa twerekeire kũingĩra thĩinĩ wamo. Ndũgatũtiganĩrie ruo-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũgatũrekererie ithingithia-inĩ cia thĩ nĩ tondũ nĩwe hinya witũ. Ndũgatũrekererie mĩrimũ-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova nĩwe twakaĩra tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũgĩkwĩra ũtũririkane na ũririkane bũrũri witũ. Ruo na mathĩna na mĩtandiyũko yothe Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigithũkanĩtie nayo. Tũgetigithũkania na ikuũ iria ciumaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Thĩ ĩno ĩna mbara nyingĩ. Thĩ ĩno ĩna haro nyingĩ. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩna ũru mũingĩ ũrĩa werekeire kũrekereria. No ndakũhoya ũtũiguĩrĩre tha. Na makĩria ndakũhoya ũtũhe ũtaũku wa kiugo na ũrathi ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũiguĩrĩre tha. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa, ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai ũrekagĩrĩria ũhotani. Rekereria ũhotani ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na maruo. Arĩrĩria andũ aku ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mathĩna. Ihinda rĩrĩ warĩtie thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru atĩ nĩ tũgũkuũkĩrwo nĩ ũhoro wa mahinda maya. Tũhe roho wa ũũgĩ na tũhe roho wa ũmenyo na ũreke tũkuũkĩrwo nĩ mahinda maya ũrĩa matariĩ. We wĩ Ngai. Ndahoera andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja Mwathani, maige moko-inĩ maku marĩithie matungate na ũmamenyerere. Aya menyanĩte nawe na makahingia uge waku, Jehova twarana nao. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa maciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Kenya na magatuĩka kumagara kwĩyethera ũtũũro na kwĩyethera ũikaro, nawe ũkamahingũrĩra njĩra cia kumagara na ũkareka megwatĩre o mũndũ rwĩga rwake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũhoya Mwathani nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ndakũhoya mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩguo twĩkorete twĩ thĩinĩ waguo bũrũri ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Na tondũ nĩwe mwene thayũ na nĩwe mwene hinya, rekereria thayũ, rekereria ũhotani gatagatĩ-inĩ ka andũ aku. Ndahoya ũtũhotanĩre Ngai. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke bũrũri ũyũ ũnyitwo mĩgwate nĩ atongoria. Ndũkareke bũrũri ũyũ ũnyitwo mĩgwate nĩ arĩa marĩ mawabici, maũtaware ũrĩa mekwenda. No rekereria thayũ, rekereria gĩkeno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
rekereria torania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rekereria riri bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa megũtũma tũherithĩke, marĩa megũtũma tũrĩre ngwa-inĩ, irurumĩ-inĩ na ithingithia-inĩ, mawĩhia na mawaganu marĩa megũtũma tũthererio nĩ kĩguũ nĩ tondũ wa marakara maku mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ngoro yaku nĩ tũkũyanĩte nĩ tondũ witũ, nĩ ũrarakĩtwo nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ. Marakara maku nĩ maiyũrĩrĩire mbakũri iria ciagĩrĩire cia araika Ngai. No ndagũthaitha mũrĩithi mwega, wĩ thaithagwo gathaithĩka, wĩ hoyagwo kaheana. Ririkana kanitha ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũririkane no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ kũrĩ na kĩeha, nĩ kũrĩ na maithori. No wĩ ũtũũraga muoyo, wĩ ũthamakaga, we waraga metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra tũririkanĩre bũrũri ũyũ. No thare andũ arĩa marĩ aku, no tũtharĩre kĩgongona gĩkĩ, no tũtharĩre kanitha wa Theophilus handũ wothe warũma. Tũtharĩre andũ aku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtharĩre andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ndĩrahoya ngĩmenya gũtirĩ thayũ ũrĩa andũ meciragia nĩ kũrĩ. Gũtirĩ gĩkeno kĩrĩa andũ meciragia gĩkuo. Na tondũ kiugo gĩaku kĩoiga ithingithia cia thĩ cianyita thĩ, nĩ kũmomoka kũmomokaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩtigagio. No ithingithia inyitũkagia thĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ũrekagĩrĩria ithingithia cia thĩ nĩ tondũ wa mawĩhia maitũ. Tũrekere Ngai. Tũrekere Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũrekere Ngai mwene thayũ. Ngai kĩgongona kĩa ma. Gĩthingithia kĩũragaga andũ makiri maingĩ. Gĩthingithia kĩũragaga andũ ngiri nyingĩ. Gĩthingithia kĩũragaga athuri na atumia magatiga ciana. Kĩũragaga ciana igatiga maithe na manyina. No nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ twahoya Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Nĩ twahoya mwene thayũ, mwene riri, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũwe nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ngamatigithũkania na ikuũ na mbara ciothe cia ndaimono. Ngatigithũkania ndungata ciaku na mbara ciothe na ũrũrũ wothe. Ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũkinyĩrĩire ngoro yaku. Nĩ tondũ wa arĩithi na anabii na ahunjia na arutani na atũmwo. Arĩa tũgarũrũkĩte tũkoima njĩra-inĩ ciaku tũiguĩrĩre tha. Tũrekere Ngai. Ũrũrũ gũkinyĩrĩire ngoro yaku nĩ tondũ wa mehia ma kĩgongona. Nĩ twahera mũrĩithi mwega. Nĩ twahera mwene thayũ. Nĩ twahera mwene ũhoti. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona kĩa ma. Tũiguĩrĩre tha wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya. Marekere Ngai. Lekera athuri aya Mwathani. Lekera atumia aya Ngai. Lekera anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndekera no rekere mũtumia wakwa Rachel Wangari. Ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Ũmũgitĩre, ũmũriĩre na ũmũmenyerere. Ngai tũrekere. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia. Ona tũkoina watho waku. Ngai witũ tũthikĩrĩrie.
Ngai witũ twamũkĩrie twakaya, Ngai witũ twarana hamwe na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha Jesũ, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtũhithĩte ndundu, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ meruo mũno, maũndũ maingĩ mena mathĩna manene mũno, na ũkaguũria maũndũ marĩa mahithe. Ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengiũ nĩ gũtũguũrĩria ithenya-inĩ rĩa arĩa matarĩ kĩene. Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mwene thayũ, Jesũ mwene hinya, ĩtĩkĩra gũtũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Enjoy.
itare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no nyehererie maruo Shaddai nyehererie ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno onjehererie ruo nyehererie ruo karu torora ruothe okera ngoro eno onjehererie ruo Ana wa Panueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Nyehereria ruo karutorora ruothe nakwĩokera ngoro eno ũnjehererie ruo Bwana asifiwe sana. Nitũgũthiĩ na mbere na mahoya ari na ithe witũ. Ngai witũ arandirikania tũingĩre mathibitarĩ-inĩ tũhoere andũ mekuo mena ruo mũno, andũ meharĩrĩirie kũrengwo ciĩga ciao cia mwĩrĩ, magũrũ, moko, nyondo nĩ tondũ wa mĩrimũ, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũigua gĩtanda-inĩ, kũrĩ mũndũ ũkũnyita gĩtanda-inĩ na igua rĩa kũrerwo, na wĩ hau gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, ruo rũu wĩ naruo tũkũrwarĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ mahetwo rũtha makaga mbeca cia kũmaruta, na nĩ kũrĩ metereirwo makuĩre thibitarĩ nĩ andũ ao nĩgetha magae indo. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra na nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai atwehererie ruo, tondũ Ngai nĩ eheragia ruo. We ũharĩrĩirie kũrengwo kũgũrũ kũu gũtikũrengwo, mũtumia ũyũ Ngai witũ nĩ akũhonia, mũthuri ũyũ Ngai witũ nĩ akũhonia, mwanake mũirĩtu Ngai witũ nĩ akũhonia. Thĩ ĩigue na ĩmenye kwĩ mũraika ũrekereirio itanda-inĩ icio arahũre arĩa aihonokerwo, arĩa Ngai ethurĩire na akamũra. Kwĩ mũraika watũmwo na ũtũmĩtwo thibitarĩ-inĩ icio oke nĩgetha eke magegania ma Ngai, tondũ Ngai nĩ ũtũraga muoyo, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Wanjĩra nĩ kũrĩ me raini-inĩ matete mwĩhoko, wanjĩra njarie kiugo kĩa mwĩhoko rĩera-inĩ, ndaria kiugo
kia mwihoko iguru ria muthuri uyu rwarite akaga mwihoko, iguru ria mutumia uyu rwarite akaga mwihoko, iguru ria mwanake na muiretu na mwana munyinya marwarite makaga mwihoko. Dario tugi wa Ngai iguru riao. Muriithi mwega, we Jesu muthamaki wa thamaki, tunyitanite hamwe na ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi, twaingira thiini wa mathibitari thino yothe yaraga riũa na ĩkoira mbura, twaingira thiini wa mathibitari mothe maria tũĩ na maria tũtoĩ, maria twanaingira na maria tũtarĩ twaingira. Ndaharagania mibango yothe ya daimono na ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra mĩrimũ yothe, ndokĩrĩra wonje wothe, ndoiga Ngai nĩ thengiũ ũhonokia andũ aya, nĩ wega ũhonokia andũ aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmahonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmathurĩte na ũkamamũra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamatigithũkania na ikuũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamatigithũkania na wonje, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ wamohora, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamatigithũkania na ũũru wothe ũrĩa moima naguo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera nĩ maigua, na arĩa maiguirwo nĩ andũ ao Ngai nĩ waigua nĩ watũma araika kũhonania, nĩ watũma hinya waku Ngai kĩgongona kĩama, na we nĩwe Ngai twĩhokete na nĩwe twetereire kuona ciama nene ciaku. Waringire ciama kũgerera moko-inĩ ma Paũlũ, ciama nene igĩkĩka na maũndũ manene magĩkĩka, ciama nyingĩ ikĩringwo kũgerera moko-inĩ ma Paũlũ, nĩ tondũ nĩ wamamũrire, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Paũlũ nguo ciake agĩciĩyaũra iria ehumbĩte ciothe njĩri, ciothe andũ magĩthiĩ magĩcihutagia na magĩthiĩ makĩhonaga, mĩcibi na itambaya igĩtuĩka cia kũhonia andũ. Ngai mũrĩithi mwega we ũtũũraga muoyo, ndaingĩra mathibitari mothe marĩa andũ aku makomete kuo, ndaingĩra mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna andũ arwaru. Jehova ndakwĩra ũririkane na ũtuĩke wa kũmahonia, ũririkane thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, ũririkane mĩcami ĩrĩa mũrũguo arahũrirwo, ũhonie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte na makaga mwĩhoko, nĩ kũrĩ amwe riboti ciao nĩ ciumĩte kũrĩ ndagĩtarĩ makerwo matigĩtie mathaa makue, makerwo matigĩtie thikũ makue, no wendo makagio nĩ gĩkuũ tondũ nĩ ũriũkanagia, ndũmakagio nĩ mĩrimũ tondũ gũtirĩ ũtahonagia, gũtirĩ mũrimũ wa mathaa harĩwe, gũtirĩ mũrimũ ũheanagĩrwo ndagĩka harĩwe. We Ngai kĩgongona kĩama, we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, we Jesu ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana athuri aya, ririkana atumia, ririkana anake na airĩtu na ciana aya maninĩte mwĩhoko. Ndarĩria matũ mao maigue, mokĩre na magĩe na hinya mwerũ, nĩ wamahe ihinda rĩngĩ rĩa kwaria ũnene waku, rĩa kuga ũrĩa matugĩte, na rĩa kwanĩrĩra na rĩa kuga Jesu nĩ ahonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wanjarĩria matũ-inĩ makwa, njarĩria andũ arĩa marorete kũrengwo magũrũ atĩ matiĩrengwo nĩ wathengia mĩrimũ ĩyo, arĩa marorete kũrengwo ciĩga ciao, arĩ nyondo na ciĩga itiganĩte. Jehova woiga nĩ weka ũndũ mwerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya.
Nindakwenyihiria muno Ngai wa iguru, nindakwambararia muno Muriithi mwega, nindagutugiria muno. We Ngai kigongona kia matu-ini, we Jesu Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, nindakwenyihiria muno. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩrawĩigua, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũgambo waku Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo cia ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ciugo cia ma. We ndũhana mũrũ wa Adamu, we ndũhenanagia, we waragia ũthingu na ũtheru, waragia ũhotani, wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ciama ciaku ikoragwo irĩ ciama ma, iria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũringaga andũ makĩĩonagĩra, magetĩkia na ti itherũ ũyũ nĩ Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai. Ũhingũranaga maitho na ndwĩtigĩre, ũhonagia cionje na ndwĩtigĩre, ũhonagia arĩa mararogoya na ndwĩtigĩre. Jehova, ũhonagia arĩa mohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 na ndwĩtigĩre, ũhonagia mahu ma mũthuthuma na ndwĩtigĩre, ũkĩahonia na andũ marwarĩte mĩaka 12 na ndwĩtigĩre. Ndũmakagio nĩ kĩrĩndĩ, ndũmakagio nĩ arĩithi, ndũmakagio nĩ afarisai, ndũmakagio nĩ asadukai, ndũmakagio nĩ andĩki marũa, ndũmakagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩwe mwene thayũ, nĩwe mwene ũhotani, nĩwe mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu Mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro ici nyarirĩkĩte, rĩithia ngoro ici nyamarĩkĩte, rĩithia ngoro ici hinyaru. Maririkane we Ngai wa igũrũ, matoranĩrie Ngai, maririkane Jesu. Twĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa tũingĩrĩte na meciria maitũ, marĩa tũĩ na tũtoĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ, twamerekeria kũrĩ arwaru aya na twaiga mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaiga mahone na mohorwo mĩnyororo yothe ya ndaimono, mĩnyororo yothe ya mĩrimũ, mĩnyororo yothe ya maruo, nĩyo ndacokia kusimu, ĩrĩa yumĩte kusimu, ndwari iria ũrekereirie nĩ tondũ wa ũrutani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩgocithie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ. Wĩgocithie Mũrĩithi mwega, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ njetereire ũira, nĩ njetereire kũigua kuma kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ maũndũ marĩa weka, mĩnyororo ĩrĩa wagathũrania, mahĩndĩ marĩa wanyitithania, nyama iria wanyitithania, tondũ ũguo nĩguo weka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Mũrĩithi, we ũrĩithagia andũ nginya marĩ itanda-inĩ, we ũmenyagĩrĩra ngoro-inĩ irĩ na ruo, we ũhonagia andũ aku, we warahũraga ngoro cia andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakũgoca mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndagũtĩĩa Ngai, nĩndakũgoca Mũrĩithi mwega, nĩndagũtũgĩria mũno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Wĩgocithie, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, ĩkondo wa kũgegania thĩno yothe yaraga riũa. Maũndũ marĩa wĩkaga athamaki a thĩ matingĩhota, maprofesa matingĩhota, mandagĩtarĩ matingĩhota. Wĩkaga maũndũ thĩ ĩkainaina, wĩkaga maũndũ thĩ ĩkagega, wĩkaga maũndũ ũũgĩ wa thĩ ũgakinya mũthia, ũũgĩ wa andũ ũgakinya mũthia. Wĩgocithie Jesu witũ, wĩgocithie Mũrĩithi mũnene, mũthamaki wa thamaki, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũrutani wa arutani. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno, nĩtwakwambararia mũno. Watwĩra tũingĩra mathibitarĩ-inĩ twarie mũgambo kũiguo, reke andũ aya maũigue,
atĩ nĩ mohoretwo na makeherio itanda-inĩ cia thibitarĩ, rĩu macokerere andũ ao. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, tondũ ũguo nĩguo weka, ũguo nĩguo weka. Wĩgocithie Ngai witũ, wĩonanie Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũtĩithia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, ĩtĩkĩra gũtĩithia kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtĩithia wĩra ũrĩa ũtũhete, ĩtĩkĩra gũtĩithia kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarara mũno. We Ngai witũ, we mwene riri, we mwene thayũ. Nĩ kũrĩ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, andũ ao magĩte nginya mbeca cia kũmatwara mathibitarĩ. Woiga nĩ werũhia mĩĩrĩ ĩno na nĩ wathengia gĩkuũ. Arĩa mekũgereirwo matukũ nĩ ũũgĩ wa thĩ wa mandagĩtarĩ, ona arĩa mekuohoretwo nĩ andũ ao, Jehova nĩ wamacokeria mĩhũmũ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mũnene, nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ ũgũconorithia ũũgĩ wa andũ a thĩ, nĩ ũgũconorithia ũmenyo wa kĩrĩndĩ, nĩ ũgũconorithia ũũgĩ na ũmenyo wa mandagĩtarĩ. Wĩgocithie igũrũ rĩa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo, ĩrĩa yakuire mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Reke ũira ũnenehere andũ aya, reke ũira ũnenehere kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha andũ aya metĩkie. We Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, we Ngai ũtũgeragĩria njĩra iria ci ciaku, nĩgetha wĩra waku ũhũthe na ũrutĩke. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndehitha guoko-inĩ gwaku, njũĩ we nĩwe Ngai wakwa. Nĩ wega mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku, tũrĩithio tũtungate no tũmenyerere. Na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe twĩtĩkanĩrie hamwe na tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame na ũthiĩ
asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngwenda tuthie na mbere na mahoya turirikane mawira maria turutaga. Turirikane mawira maria turutaga. Tutikae kumehoka niguo twaririe uguo twihoke Ngai tondu maingi mamo ni mekuinainio. Maingi mamo ni mekwagirwo kiene, ni mekwagirwo kiguni. Ngai atuike wa ku provide kuri andu ake. Mwathani arogocwo. Lekei tuhoe. Twagutia muno Ngai witu. We niwe utwirite ni uri turathimagira wira wa moko maitu. Na tondu daimono ni imenyete ni urathimaga wira wa moko ma andu aku. Tondu Saitani ni amenyete ni uhingagia kiugo giaku. Ni arenda gutharurukania mawira ma andu aku. No ndakuhoya we Ngai wa iguru. Witikire kwionania iguru ria mawira ma moko maitu. Aingi aitu haha tuthiururukiirio ni mathire, tuthiururukiirio ni maruni, na Saitani ni ehitite guthiururuka wira wa andu aku. Tutienyariirika na andu aku matienyariirika Mwathani. Na tondu niwe twiriire kirathimo giki, na ni ta ndungata na ngombo ya wira waku ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini iguru ria mawira maria athuri aya na atumia aya na anake na airitu marutaga. Ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria mawira mao. Jehova maririkane. Thugundo ciothe irathugundwo mawira-ini igithugundirwo andu aku. Thugundo ciothe irathugundwo mawira-ini nigetha andu aku magithio kiene. Aria makwihokete Ngai mibango na micemanio yothe ni ndamiharagania. Itikira kwigocithia na mawira ma andu aya Ngai. Itikira kwigocithia na wira wa moko ma andu aya Mwathani. Itikira kuma kiugo giaku thutha ati ni uri rathimaga wira wa moko maitu. Ni njetereire wionanie. Andu aya maundu maria metereire kuma wira-ini wa moko mao ndamairigira na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ndetikia ni ukumatoraniria. Ndetikia ni ukurwa mbara ciothe Mwathani, na ni ukuhotana ni tondu ni uri hinya. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya. Aya ni mehokekete na icunje cia 10, ni mehokekete na maciaro ma mbere, ni mehokekete na mihothi na sacrifice itiganite. Ndukae kumatiganiria. Aria mehokekete wira-ini uyu waku kigongona-ini giki Mwathani, marwirire no matoranirie. Mahotanire maundu-ini mothe ni tondu ni uri hinya. Mahotanire maundu-ini mothe ni tondu ni uri uhoti. Na ndukareke maundu ma andu aya magagio ni Saitani. Ndaria kirathimo iguru ria mawira maria marutaga. Ndaria kirathimo iguru ria biacara iria marutaga. Ndakwira maririkane no marwirire no mahotanire. Na tondu wi mwihokeku Ngai, aria mari aku ni umoi, ona ithu aria mari aitu ni tumoi. Ngai wakwa Mwathani wakwa twirite thiini wa kiugo giaku githeru. Ti wega kuoya mugate wa mwana ugaikiria ngui. No mutumia uyu agikwira noguo Mwathani, ona ngui niriaga twenyu muhuro-ini wa metha ya mweneyo. Ritwa riaku rirotugira tondu ni wonire witikio munene thiini wa mutumia uyu. No kiugo na Isiraeli guothe nduri wona witikio munene uyu. Ukimurathima no kimwikira uriendaga gwikirwo. Ritwa riaku rirotugira. Aria marakumathia na manaroho reke mone hinya waku. Reke mone riri waku. Ni tondu witagwo Ngai. Muthamaki wa thamaki, muriithi wa riithi. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aya.
nimehokekete na wĩra waku, nimehokekete na indo ciao, nimanyitĩrĩire wĩra waku. Jehova wĩgocithie nao. Mbara cia mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga marũagĩrĩre, arĩa mokagĩrĩrwo na makaigĩrĩrwo igenyo itiganĩte, Jehova mahotanagĩre. Rũaga mbara ciao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndanengera na athuri aya, ndanengera na atumia aya na anake na airĩtu na ciana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane. Makiumagara gũthiĩ na wĩra magitagĩre, makiumagara gũthiĩ mabiacara-inĩ mao magitagĩre, ona rĩrĩa marahondoka kuma mawĩra-inĩ mao na biacara-inĩ ciao magitagĩre. Jehova, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe ũkoragwo wambĩtwo nĩ ndaimono njĩra-inĩ. Jehova, ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia mĩtino ya barabara na ũru wothe wathagĩrĩrio kũrĩ andũ arĩa wendete nĩ Saitani. Aya ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thakame ĩrĩa ĩitĩkĩte mũtharaba igũrũ yaitĩkire nĩ tondũ witũ kĩũmbe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndakwĩra maririkane tu Mwathani project ciao iria marĩ nacio, iria mandĩkĩte na ngoro theru na meciria matheru, iria itarĩ no hinga thĩinĩ wacio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Nĩ igũkinyanĩra na ũrĩa merirĩirie nĩ gũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩ nĩmekũrĩkia kũgũra mĩgũnda, angĩ nĩmekũrĩkia manyũmba mao, na indo iria amwe matunyĩtwo icoke moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie we mũrĩithi mwega, wĩonanie we Ngai wa igũrũ. Ndamanengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra marathimĩre mawĩra ma moko mao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba, taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru.
kĩrĩma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. No tuthiĩte wega na ngwendaga tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ na mawĩra, andũ arĩa marerirĩria kuona mawĩra ma kũruta. Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ na tũgetĩkia kwĩ Ngai ũgwĩka maũndũ. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku mũrĩithi mwega, nĩ kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu matarĩ mawĩra mararuta, meriragĩria kuona wĩra marute makũgocithie na magũteithie. Angĩ mageretie gũtwara maratathi mao makambuni matiganĩte no matiraiguĩrwo. Angĩ mageretie kũiga biacara nĩ iremete nĩ tondũ na capital matirĩ. Angĩ marageria gwetha wĩra nginya wa gũthambia nguo na matirawona. Angĩ methaga nginya wĩra wa gũceha ngiri no matiwonaga. Angĩ methaga mawĩra ma kĩrathi gĩa thĩ no matingĩwona, Ngai matirĩ naguo. Angĩ methaga mawĩra ma mawabici no matirĩ. Angĩ meriragĩria kũiga biacara no matirĩ na capital. Andũ atho yothe nĩ aku Ngai. Andũ aya othe nĩ aku mũrĩithi mwega. Andũ aya othe nĩ aku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Andũ aya othe nĩ aku we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Athuri aya matarĩ na mawĩra maiguĩrĩre tha ũmahe mawĩra ma kĩrathimo. Atumia aya matarĩ na mawĩra maiguĩrĩre tha ũmahe mawĩra ma kĩrathimo. Anake aya matarĩ na mawĩra maiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru ũmahe mawĩra ma kĩrathimo. Airĩtu aya matarĩ na mawĩra Mwathani mahe mawĩra ma kĩrathimo no maiguĩrĩre tha. Ndanengera na mũndũ wothe ũtarĩ na wĩra wa kũruta moko-inĩ maku. Mũndũ ũrigĩtwo gwĩka atĩa nĩ tondũ wa ũtũũro ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũrigĩtwo mũtũũrĩre kaĩ ũhana atĩa na kaĩ ũtariĩ atĩa. Ndarĩria ngoro ĩno kwaga gũtangĩka. Ndarĩria meciria maya kwaga gũthĩnĩka. Ndarĩria andũ aya kwaga gwĩciria ũru tondũ wĩ Ngai. Rekereria hinya waku Mwathani na ũhingũre mĩeke ya mawĩra kũndũ kũingĩ nĩgetha andũ aya macario nĩ wĩra ũrĩa mabatarĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩkwĩra mahe mawĩra ma kĩrathimo. Angĩ nĩ mathomete Mwathani no maratathi mao matuĩkĩte tũhũ. Gĩthomo kĩao gĩtuĩkĩte tũhũ. Rĩu hinya waku nĩguo metereire. Rĩu nĩ matigĩte kwĩhoka ithomo ciao. Nĩ matigĩte kwĩhoka ũmenyo na ũũgĩ wao. Makehoka kiugo gĩaku. Na tondũ nĩ ũrathimanaga Mwathani marathime. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Ndahingũrithia njĩra ici ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩgetha wĩrathimĩre andũ aku Ngai. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Maririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ kũrĩ aciari matarĩ na kĩrĩa mangĩthomithia ciana nakĩo. Nĩ kũrĩ na aciari matarĩ kĩrĩa mangĩhe ciana gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. We Ngai wa igũrũ maiguĩrĩre tha no maririkane. Nĩ kũrĩ magĩte mwĩhoko na nĩ maingatĩtwo nyũmba iria maikaraga nĩ tondũ matirĩhĩte rent. Nĩ kũrĩ marathiĩ magũrũ nĩ kwaga nginya tigiti. Jehova magĩthiĩ kũhang'a mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ. Maiguĩrĩre tha Mwathani. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Andũ aya marathikĩrĩria mũndũ nĩ agwete karia yake na agwete wĩra wake ũrĩa eriragĩria kũruta.
Jehova nĩ waigua o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Biacara ĩrĩa mũndũ erirĩirie na nĩ amĩgweta nĩ amũkĩre yo. Bũrũri ũrĩa mũndũ erirĩirie kumagara na nĩ aũgweta nĩ amũkĩre gũthiĩ na gũcoka na amũkĩre hinya wa Ngai arĩ bũrũri-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa matarĩ na mwĩhoko ndaneteria mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩkeno ndaneteria gĩkeno, aya hinyaru ndaneteria hinya, aya nyamarĩku manyamarũre nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaririkana andũ arĩa othe matarĩ na mawĩra na andũ arĩa othe meharĩirie kumagara matũũra na mabũrũri matiganĩte. Jehova, o mũndũ bũrũri ũrĩa erirĩirie nĩ athiĩ guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O kaunti ĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ imagare athiĩ yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona Iburahĩmu ndwamũrathimĩire kwa nyina na ithe, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Haha nĩ harĩ na ndungata ciaku cietereirio kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo mũkiumagara mũkĩhũndũka, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai mũgĩthiĩ mabũrũri marĩa mwĩrirĩirie, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai mũgĩthiĩ makaunti marĩa mwĩrirĩirie, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai mũkĩingĩra mawabici marĩa mwĩtĩtwo interview, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai na bĩba ya Ngai na riri wa Ngai, na ndagwĩtĩria gwĩtĩkĩrĩka ũkiumagara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagutua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagutua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagutua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Hallelujah. Rekei tuge ithuothe amen, amen, amen. Ona andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, arĩa marathĩnĩka nĩ mawĩra, Ngai witũ amũririkane mũno na amũhe mawĩra ma kĩrathimo, na ũtugi wa Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno imũtongorie na gwĩtĩkĩrĩka gũkorwo gũgĩtwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marahũthĩra namba ici, arĩa mahothaga na njĩra ya kwĩyendera, arĩa mataringagĩrĩrio kũruta nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama marutaga icunjĩ ciao cia 10, arĩa marutaga mĩhothi ya kwĩyendera, arĩa marutaga maciaro ma mbere, ona arĩa marutaga magongona matiganĩte. Ndambararia thimũ ici na kũrĩ we mũrĩithi mwega, ndambararia thimũ ya paybill na kũrĩ we mwathani, account number ndamenengerana na kũrĩ we, ona thimũ ya our mom Reverend Rachel ndamenengerana na kũrĩ we. We orekaga thimũ ici ciamũkĩre kĩrathimo kuma kũrĩ andũ aya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Marĩtwa marĩa mothe maingĩrĩte thimũ-inĩ na marĩa maingĩraga, andũ othe mageragĩra thimũ-inĩ ici na paybill namba-inĩ, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa mageragĩra mwena wa account number, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya marutaga na njĩra ya wendo na njĩra ya gĩkeno, marutaga tondũ nĩ ũmathĩte. Arĩa wathĩte na arĩa maiguĩte uge waku mwathani magathĩkĩra mũgambo waku, na arĩa ũthurĩte na ũkambũra atĩ nĩo ituge wĩra-inĩ ũyũ, Jesũ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia nĩ ũkũmatoranĩria na nĩ ũkũmahotanĩra. Nĩ kũrĩ mahothaga mbeca nyingĩ, kũrĩ mahothaga mbeca nyinyi, no maitho-inĩ maku igongona rĩkoragwo rĩrĩ rĩmwe. Gũtirĩ igongona inene kana igongona inyinyi. Ũrũthagĩrĩria ngoro mwathani,
kuri marutite magongona ma ciana ciao, kuri marutite magongona ma mĩciĩ yao, kuri marutite magongona matiganĩte. We thamakaga nĩ thengiũ, ringwo nĩ tha, wirorere kwĩrutanĩria kwa andũ aya, ndũkamatige moko matheri. Jehova marathime Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũũra marĩithĩtie no mamenyereire. Na tondũ ti kũringĩrĩrio, na ti maheni mahũthĩkaga nĩ kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ marutaga na ngoro yendeire, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Marathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ũtungata ũrĩa tũtungatĩte kiumia gĩkĩ moko-inĩ maku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa team ya praise and worship. Ngamanengera na moko-inĩ maku. Ũtungata wothe tũtungatĩte kiumia gĩkĩ wĩ moko-inĩ maku. Tũhe beba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Theophilus Wellness. Jehova programu ĩno ĩ moko-inĩ maku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahoya ma mweri 7 me moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũtungatĩte. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa timu yothe ya Theophilus Church na Theophilus TV, othe me moko-inĩ maku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tungatĩri arĩa tũhete. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha wa Gĩthũrai 44. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Monica. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Njatha-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Lucy na arĩa matungataga nao. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra wa Rachel Wangarĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Naikuru. Ndanengera na Pastor Dan moko-inĩ maku. Tũrĩithĩria tungatĩri othe mwathani a makanitha matiganĩte na arĩa matũrigicĩirie. Jehova no twehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai wakwa mwathani wakwa, wĩrũgamirie wĩra ũyũ arĩ we. Igongona ici ndacihitha moko-inĩ maku. Ndaregana na kanitha witũ kũinainio nĩ Saitani. Ndaregana kĩgongona gĩkĩ kũinainio nĩ ndaimono. Saitani ndĩwĩgũithia, Saitani ndĩwĩhaka ndoro wĩra wa Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra. Ndanengera na Theophilus TV mũrata wa Ngai moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩkũgocithie na gĩgũtĩithie. Jehova rũgama na wĩra ũyũ no tũhe ũũgĩ wa kũũruta, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Maũndũ mothe marĩa wĩkĩrĩte moko-inĩ maitũ nĩ maku. Twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangarĩ, no ti maitũ, nĩ magũkũgocithia, nĩ magũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na nginya cũcũ wa kĩgongona moko-inĩ maku, our mom, ona our dad John Kuria, na rĩothe Ngai kĩgongona kĩa mama ciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia ũyũ. Ndametĩria ũgitĩri na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na ũru wa matũũra marĩa marĩ, na ndamatigithũkania na mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ mũcukani. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka, naguo ũtugi waku reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩayo. Thayũ na gĩkeno reke cionekane igũrũ rĩao, wega waku reke ũmaigane. Ndanengera na arĩa othe tũciaranĩirwo nao moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũtigithũkania na hoi mĩhianano, ũgatũtigithũkania na ago na aragũri, ũgatũtigithũkania na eki maũndũ ma waganu, ũgatũnyitithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, rĩithia andũ aku. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya twanyitanĩra nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa tũnyitanagĩra nao rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa maroimagarania hamwe nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama me mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo, arĩa me mĩciĩ ndaria kĩrathimo, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndaria kĩrathimo nĩ tondũ nĩ aku. Arĩa matagarũrũkĩte na arĩa matacenjagio meciria nĩ andũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama rĩithia meciria mao, ona ũrĩithie ngoro ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
aria mahotaga gutua matua mategutwirwo matua nĩ kĩrĩndĩ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke o maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩke
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.